Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũthiĩte na mbere kũrora ũrĩa Ngai ahũthagĩra matukũ kana mahinda marĩa tũratũra nĩgetha atwambararie kana nĩgetha atuĩke wa kũrathima na kũgacĩria mĩtũrĩre itũ. Mũthenya wa ira nĩ tũronire atĩ Ngai nĩ aharĩrĩirie maũndũ mothe kũrĩa tũgaikara na mawĩra marĩa tũgakorwo tũkĩruta. Ĩ kinya taimu ĩrĩa tũgakorwo tũrĩ thĩinĩ wayo gũtirĩ ona ũmwe ũhanĩkaga Ngai ataharĩrĩirie. Noguo nĩguo Ngai aririe akĩhũthĩra Paulo akiuga atĩ nĩ gũkorwo nĩwe wabangire mahinda marĩa tũgatũra na kũrĩa tũgaikara. Ũguo my brother na my sister, gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkoragwo wĩ mũtino. Maũndũ macio mothe Ngai nĩ aharĩrĩirie, nĩ amenyaga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩasurvivire tiga hĩndĩ ĩno ũratũra. Nĩ amenyaga gũtirĩ mahinda mangĩagĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ta mahinda marĩa ũratũra. Na arĩ korwo Ngai atũteithia tuone ũgĩ wake nĩ gũtũma tũkorwo tũrĩ alive kahinda ta gaka. Gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ we na Ngai mũtangĩhota gũsolve, tondũ Ngai akũmbire nĩ ũndũ wa kahinda ta gaka. Ngai ndũrĩ haha na mũtino ĩ kana Ngai agĩkũrehe ũgĩcoka ũgĩkora kahinda ta gaka, aca. Ngai amenyete nĩ gwakorwo na kahinda ta gaka, agĩcoka agĩkũmba nĩgetha nawe ũgakorwo kuo, nĩgetha ũmũrehithĩrie ũgoci na nĩgetha ũngĩmũmatha wone njĩra iria angĩkwambararia nacio kahinda karĩa ũratũra. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aharĩrĩirie. Tũgũthiĩ na mbere na ũrutani wa ira. Ngai nĩ aharĩrĩirie. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũthako ũgĩthakwo ĩ ta drama kana kĩ, andũ acio makoragwo macemanĩtie mageka kĩndũ gĩtagwo rehearsals, rehearsals angĩkorwo we nĩ wakoragwo drama ĩ, na magacoka makamenya nĩ tũkanindi ndarama, ĩ, magagĩkua gatarama, nĩ tũkanindi gĩtĩ, nĩwona nĩ ũrĩ wona drama ta icio igĩthakwo kanitha, nĩ tũkanindi mũtũrirũ, nĩ tũkanindi kĩndũ kĩna, makaharĩria indo icio ciothe, magakorwo menacio. Matirĩ hĩndĩ mangĩthiĩ gũthaka drama harĩa stage-inĩ matarĩ na indo icio ci ciothe. Angĩkorwo nĩ makanyua tũmaĩ, tũmaĩ twĩ harĩa stage-inĩ. Angĩkorwo nĩ kũrĩ njũng'wa ĩgaikarĩrwo, njũng'wa ĩ harĩa stage-inĩ. Ũguo nĩguo maandĩko matwĩra. Ũngĩthoma ibuku rĩa Thaburi 139 kuma mũraini wa 13, maandĩko maugaga ũũ: nĩ gũkorwo nĩwe wombire ciĩga ciakwa cia na thĩinĩ, wanyitithanirie ndĩ o nda ya maitũ. Nĩngũkũgooca nĩ ũndũ mũũmbĩre ũrĩa nyũmbĩtwo naguo nĩ wa kũmakania na wa magegania. Ciĩko ciaku nĩ cia magegania, niĩ mwene nĩnjũĩ ũguo wega. Mahĩndĩ makwa matiahithĩkĩte harĩ we rĩrĩa ndombirwo kũrĩa kũhitharu, rĩrĩa ndanyitithanagio hamwe ndĩ thĩ kũrĩa kũriku mũno-rĩ, maitho maku nĩ monaga mwĩrĩ wakwa ũtanombwo biũ. Matukũ mothe marĩa nyamũrĩirwo nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩaku o na mbere ya ũmwe wamo kũgĩa. Matukũ mothe marĩa nyamũrĩirwo Ngai nĩ wamandĩkĩte ibuku-inĩ rĩaku ona ũmwe wa mbere ya ona ũmwe wamo kũgĩa. Ũcio nĩ ũgĩ wa magegania. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kinya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtukũ wa ĩmwe ĩrĩa Ngai aharĩrĩirie, Ngai nĩ abangĩte na akandĩka thĩinĩ wa ibuku rĩake. Ũguo rĩu we rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩra mwathani ũrĩa wabangĩte ngakorwo ngĩka mũthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ rĩ, tondũ nĩ wandĩkĩte script na ũkandĩka gũgakorwo kũhana atĩa rĩ, mwathani hingũra maitho nĩgetha ngĩe na ũtaũku wa gwĩka ũrĩa wendaga niĩ ngorwo ngĩka mũthenya ta wa ũmũthĩ. Mwathani ũrĩa wendaga ngorwo ngĩka na ngĩhingia mwaka wa 2023 na nĩguo ndĩ ũmũthĩ, hingũra meciria makwa na maitho makwa na ũngĩndeithia kũmenya ũndũ ũcio warĩ ũrĩkũ nĩgetha ngorwo ngĩwĩka. Ũguo nĩ kuga no ũtũre mũtũrĩre waku na purpose. Ndũngĩtũra mũtũrĩre waku tarĩ an accident, tondũ nĩ ũramenya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ awandĩkĩte ũhoro waguo thĩinĩ wa ibuku rĩake. Ngai akĩbanga mũthenya waku wa gũciarwo kinya mũthenya ũrĩa ũgakua, mũthenya ũrĩa ũkauma gũkũ thĩ, gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai atabangĩte. No rĩu maita maingĩ nĩ twendaga gwĩtongoria handũ ha kwĩra Mwathani atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa wabangĩte ngorwo ngĩka kahinda ta gaka rĩ, nĩgetha wambararie mũtũrĩre wakwa rĩ, Mwathani hingũra maitho nĩgetha ndĩmone na ndĩmamenye. Mĩtũrĩre wabangĩte nĩngamĩhutia, Mwathani reke ndĩmĩhutie. Rĩu nĩ harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhoya Mwathani, ndũkareke tume mũburo wa riũa tũtahingĩtie mũbango ũrĩa warĩ naguo na mĩtũrĩre itũ, tondũ maũndũ marĩa mothe mahanĩkaga kinya macio tara understand, Ngai nĩ amonete. No kwĩra Mwathani, ndeithia, gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku we na Ngai mũtangĩhota kũhandwo. Na arĩkorwo ahoya Ngai akũhe ũgĩ na akũhe ũtaũku wa kũ understand maũndũ marĩa ũragerera, no mwĩre agũteithie kũmona agĩkwambatĩria na agĩkwambararia, tondũ you are born for this, you are born for this. This was not created, it was not made for you. Waciarirwo nĩgetha ũkorwo kuo kahinda ta gaka. Ngai angĩrogocwo. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ twaciarirwo nĩ ũndũ wa kahinda ta gaka. Tũhe ũtaũku no tũhe ũgĩ wa kuona maũndũ marĩa ũreka thĩinĩ wa thĩ ĩno na harĩa tũrafit thĩinĩ wa design yaku ya maũndũ, na nĩgetha tuoe mĩeke ya kwambarario ĩrĩa ũtũharĩrĩirie. Ndarathima my brother na my sister monekane thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa marahĩtũkĩra. Mwathani, nĩ waharĩrĩirie ũrĩa makamauma, kĩmahe grace ya kumĩra maũndũ-inĩ macio marahĩtũkĩra. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ waku kũnyitana hamwe na niĩ. Thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku, na thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Wĩ kĩrathimo, and I appreciate the gift that you are. Thengi mũno nĩ kũnyitana hamwe na niĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tindia thayũ.